Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na ĩgaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo aarĩ kuo, nake kiugo aarĩ Ngai, nake kiugo aatũire o harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo Pacific Waves Media, na niĩ ndĩrakũrehera nĩ Reverend Anthony Thuita kuma CFF Kent Washington. Ngai amũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩtũmwendete mũno. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tondũ nĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia Mwathani nĩ akũharĩrĩirie na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. In fact kiugo gĩake kiugaga thĩinĩ wa Isaiah 43 and verse 18 that riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku tondũ nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ naguo nĩ ũgũkunũka oro rĩu. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũtongorio nĩ Ngai, divine leading, na kĩrĩa tũrabatara gwetha njĩra kana gwetha kiugo kuma kũrĩ Ngai. Kiugo kiugaga thĩinĩ wa Jeremia, no nyende tũthome Jeremia 10 mũhari wa 25, the way of a man is not in himself. Njĩra yaku ndĩrĩ thĩinĩ waku we mwene, nĩ Ngai ũgũthondekagĩra njĩra, nĩ Ngai ũthugundaga njĩra yaku ũrĩa ũgũikara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩ wega kũũria kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai, nĩ wega kũũria kĩrĩra kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega kũũria kĩrĩra kuma kũrĩ wĩhokeku wa Ngai, nĩgetha Mwathani akuonie which way to go. Blessed be the name of the Lord, because all the way, njĩra ciothe ti kuga atĩ nĩ njega na mũtũrĩre waku, nĩ ũrabatara kũigua kiugo kuma kũrĩ Ngai. You need a word from the Lord. Na Jeremiah 10 mũhari wa 23, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jeremiah 10 and verse 23, Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ gũkũ thĩ ũngĩhota gũthondeka, gwĩthondekera mĩthiĩre yake we mwene, o na kana arũngarie makinya make njĩra-inĩ ĩrĩa erekeire. Amen. Fact ya Gĩthũngũ yugaga, Oh Lord, I know the way of a man is not in himself, it is not in a man to direct his steps. Nĩ ũkũbatara kũhoyaga Ngai kĩrĩra ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũreka, tondũ meciria ma Ngai timo maitũ na njĩra cia Ngai ticio citũ. Kũrĩ ũndũ mũndũ onaga wĩ mwega, no Mwathani akĩũrora ũndũ ũcio, we ndarona ũrĩ mwega. Ijapokuwa unaona hiyo jambo ikiwa mzuri. Nĩkĩo arĩ wega kũũria Ngai, is this the way that I should go? Amen. Ciana cia Isiraeli nĩ acicongoragia na itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga nĩ amamenyereire. Magũrũ mao matiaimbire rĩrĩa maarĩ werũ-inĩ. Thĩinĩ wa Nehemia 9 nĩ ngwenda tũthome hau, tũigue ũrĩa matongoririo nĩ Ngai. Na the good spirit led them all those years. Amen. Nehemiah 9 and verse 19 and 20. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Nehemiah 9, 19 and 20. Na rĩrĩa matongoririo, Mwathani nĩamahatũraga na akamahotanĩra nginya kuma kũrĩ thũ ciao. Itiamatoragia. O na matarĩ anene mũno, matarĩ na hinya makĩoneka, matarĩ na mbũtũ nene ya ita, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai, Mwathani nĩamateithagia na akamahotanĩra kuma kũrĩ thũ ciao. Thĩinĩ wa Nehemia ya 9 na mũhari wa 19, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, verse 19, the Bible says, na ti-itherũ-rĩ, nĩ ũndũ wa tha ciaku cingĩhĩte mũno-rĩ, ndwatiganire nao kũu werũ-inĩ, gĩtugĩ kĩu gĩaku gĩa itu gĩa kũmatongoria-rĩ, na njĩra gĩtieherire igũrũ rĩao mũthenya, o na kana gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa kũmamũrĩkĩra njĩra ĩrĩa maagĩrĩirwo nĩ kũgera gĩkĩehera harĩ o ũtukũ. Amen. Gĩtugĩ gĩa itu gĩtiamehereire mũthenya gĩa kũmatongoria, o na gĩtugĩ kĩa mwaki gĩtiamehereire ũtukũ gĩa kũmonereria njĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogoocwo. O na ningĩ-rĩ, ũkĩmahe roho waku mwega wa kũmataaraga, na Ndwamahithire, ndwamehereirie mana nĩgetha matikahũne, na ũkĩmahe maĩ nĩ ũndũ wa nyota ũrĩa maarĩ naguo. Ti-itherũ mĩaka 40 watũire ũmaheaga irio kũu werũ-inĩ, na matirĩ kũndũ o na kũmwe kĩndũ o na kĩmwe maagire. Nguo ciao itiigana gũkũrĩra kũu, namo magũrũ mao matiaimbiire kũu. Amen. Hallelujah. Imagine mĩaka 40 gũtiarĩ na nduka werũ-inĩ, no Ngai nĩ amamenyereire. Amen. Ngai nĩ amatongoririe, Ngai nĩ amagitĩire, Ngai nĩ amateithirie, magũrũ mao ona matiaimbire. Amen. Gũtiakoragwo na clinic mangĩ atĩ nĩ mũndũ nĩ arwarire. Na nĩ ũramenya werũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũhiũ, werũ ũrĩa ũkoragwo na challenge nyingĩ. Tondũ kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Deuteronomy, there were even dangerous serpents and scorpions na ũgwati mũingĩ mũno werũ-inĩ, no Ngai nĩ amapreservire, nĩ amamenyereire. No wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai. In fact, itagũthiĩ mũno thĩinĩ wa Thaburi 32, kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũ guide. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Atĩ "I will watch over you." Mwathani nĩwe ũĩ njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera. Twaigua thĩinĩ wa Jeremia, njĩra ya mũndũ ndĩrĩ thĩinĩ wake we mwene. Kwĩ njĩra wonaga ĩ njega. In fact, Biblia ndivyo inasema katika Proverbs, kwĩ njĩra yonekaga ĩ njega maitho-inĩ ma mũndũ, no mũico-inĩ wa njĩra ĩyo nĩ gĩkuũ. Ngai arogũteithia nĩgetha wethage kĩrĩra kuma kũrĩ we, ũkĩenda gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka, even in smallest details, ũkahe Ngai chance nĩgetha agũtongorie. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thaburi 32 and verse 8 and 9, "Nĩ ngũkũhĩgia nguonererie njĩra ĩrĩa ũkũgera, ndĩgũtaaraga na ngakũbaaraga na riitho rĩakwa." Inyuĩ-rĩ, tigai gũikara ta mbarathi kana ta nyũmbũ itirĩ mbuguĩro, mathaga macio no mũrĩnga wa kanua na mũkwa mũnene cia kũinyita nacio, kwaga ũguo-rĩ, itingĩkuhĩrĩria. Mwathani arotũteithia. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga tũtikahane mbarathi kana mũngũ nyũmbũ iria no nginya igĩe na kĩndũ gĩa gũci control kana gũcionia where to turn. Twĩtĩkĩre Mwathani atũtongorie. Nĩ mũthamaki ũmwe wĩtagwo Cyrus, Mwathani amũheire neema nyingĩ mũno, akĩmwĩra, "Niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku." No nyende kũrĩkia na kiugo kĩu, "Nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku ngiunangaga mĩrango ya igera." Mũtũrĩre-inĩ witũ no gũkorwo kwĩ mĩrango ya igera, kwĩna nditi nene mbere yaku, we ũtamĩonete, we ũtamĩũĩ, no rĩrĩa wetĩkĩra Ngai agũtongorie, athiĩ mbere yaku, ena hinya wa kunanga hingo icio ciothe na kũharagania irĩma iria ciothe cingĩkorwo ciĩ mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Mwathani arogũtongoria, Mwathani arotongoria ciana ciaku, Mwathani arotongoria famĩlĩ yaku. Sometimes nĩ tũbataraga gũtongorio nginya rĩrĩa mũndũ ara make choices cia marriage, rĩrĩa ũra make choices cia biacara, cia encounter ya maũndũ, tondũ no ũhĩtie hanini tu, mũtũrĩre waku kuma hau na generation after you ĩgerere thĩna-inĩ. Ngai arogũteithia na agũtongorie. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ngai akĩra Cyrus, mũthamaki ũyũ endete, the anointed, akĩmwĩra, "I will go before you." Arauga atĩrĩrĩ, "Atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ũhoro wa Jehova ũrĩa erire mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu, ona nĩwe niĩ nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake." Amen. Nĩ gũkoragwo na ndũrĩrĩ imwe itingĩoneka na maitho maya twĩ namo, no nĩ ndũrĩrĩ, nĩ nations, forces ciresistaga breakthrough. Mwathani arauga, "When I go before you," akiuga, "Niĩ nĩ niĩ ngũnyitĩte na guoko, Cyrus, Kurusu, nĩgetha ndorie ndũrĩrĩ icio." Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, ndũrĩrĩ iria ciĩhandĩte mbere yaku, Mwathani acitorie, iria cianagiria ũthereme, iria cianagiria ũkinye harĩa wendete, ũtũrĩte wendete gũkinya, kana harĩa ũtũrĩte wendete generation yaku ĩkinye. Those are nations. Hallelujah. Ngai arogũteithia gũcihota thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Agĩkiuga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, nĩ kuohora ngohora njoho iria ciohetwo cia thamaki, nĩgetha ndĩmũhingũrĩre mĩrango mbere yake. Na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Amen. Hihi mĩrango nĩ ĩhingagwo. Haleluya. Harĩa ũrenda kũingĩra, harĩa ũrenda breakthrough, harĩa ũrenda gũtuĩkania, ũgakora the door closed. Na angĩ nĩ mahĩtũkĩte, nowe wakinyĩrĩra kana andũ anyu makinyĩrĩra kana mũhĩrĩga wanyu ũkahingĩrĩrio. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ndamũtongoria ndagakora mĩrango ĩrĩ mĩhinge. I pray in Jesus name. Muoyo nawe ndũgakore mĩrango ĩrĩ mĩhinge. Mĩrango nginya ya mabũrũri, ũguo Ngai anahingũrĩra andũ mĩrango ya mabũrũri ma na nja, ya Canada, Europe, US, Britain. Ngai akũhingũrĩre mĩrango ndũgakore ĩrĩ mĩhinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Woe ikinya rĩa mbere rĩa kũigua ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya, tondũ mũndũ nĩaiguaga ihinda rĩakinya rĩa gũthiĩ area ĩngĩ ya, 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 ya mũtũrĩre, ya gũthiĩ bũrũri ũngĩ. Ngai nĩ akũ-prepare-aga, ona angĩ nĩ kũrota tũrotaga. Ũkeyona wĩ bũrũri ũngĩ. No wageria kuoya makinya, na angĩ nginya Ngai nĩ akũrathimĩte financially, kana Ngai nĩ akũrathimĩte ũkagĩa na favor, ũkagĩa na mũndũ ũngĩ gũ sponsor thabarĩ yaku, na mĩrango nĩ ĩhingũkĩte. Angĩ ona wana receive nginya marũa ma college, ũgakora mĩrango ĩrĩ mĩhinge. Mwathani arogũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Agĩkiuga Cyrus akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhingũrĩra mĩrango ĩyo, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mĩhinge, Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere kuuga, Na niĩ-rĩ, nĩndĩthiaga mbere yaku, nĩguo kũndũ kũrĩa kwĩ na tũthũngũri ngwaraganĩrie wega, o nayo mĩrango ya icango ndĩmiunange tũcunjĩ, o nayo mĩgĩĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Haleluya! Na ningĩ nĩngakũhe indo cia bata iria ihithĩtwo nduma-inĩ, na ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩo, nĩgeetha ũmenye atĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtaga agĩkũgwetaga na rĩĩtwa rĩaku. Amen. Toro ũguo wiki, ihingo na kũndũ kũrĩa gũtũgĩru ngwaraganie na ndũme ũhote kuona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo nduma-inĩ, nĩgeetha ũmenye niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũtongoria, Ngai arokũnyita guoko. Amen. Ngai arokuonekanĩra na arokũ guide njĩra-inĩ ĩyo ũragera na ũndũ wa hinya na roho wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũhonoka nĩ ngwenda kũhoya nawe, na angĩkorwo nĩ ũraigua Mwathani nĩ ndĩrenda ũndongorie mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩngĩ he maũndũ ngeretie, he maũndũ ngianĩte mũno ngĩenda magacĩre na ngaremwo, wĩre Mwathani nyita guoko, ũnyite Na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo. Amen. Angĩkũnyita na guoko nĩ ũgũtoria. O toguo auga, nĩ niĩ ngathiĩ mbere yaku. Mĩrango ĩyo ĩhingĩkaga, make sure nĩ mĩhingũku nĩ tondũ waku. Rekei tũhoe. Uga thutha wakwa, Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere yaku. Ndahoya ũndeithie na ũhonokie, ũnjohere mehia makwa mothe, ndue kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Reke tũhoe nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria we wanjigua na ũndũ wa kiugo gĩkĩ, we ũrenda gũtongorio nĩ Ngai na nĩ waigua ũndũ ũyũ nĩ ndĩraũbatara mũtũrĩre-inĩ mũno. Divine leading, gũtongorio nĩ Ngai. Auga I will watch over you with my eye. Amen. I will counsel you, I will help you. I will go before you. Nĩũrenda Ngai athiĩ mbere yaku nĩ tondũ nĩũgeretie mũno no nĩ ũrabatara ũteithio kuma kwĩ Ngai. Njĩra ya mũndũ ndĩrĩ thĩinĩ wake, ĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Reke tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ũndũ wa mũthikĩrĩria waigua kiugo gĩkĩ Jehova, ndahoya ũmuonekanĩre na ũmũnyite guoko na ũmũtongorie na Ngai witũ ũmũteithie ũrĩa ageretie akaremwo Mwathani, mũhotithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Twakũnenehia, twagũtũgĩria, twakwambararia, na tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime. Champions Real Estate Company nĩ kambuni ĩrĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Amerika harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa Amerika kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩariwa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba Amerika. Amu ũngĩrora imwe imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. Ta mĩaka ĩigana? O ũrĩa njugire hau Ũririkane? kĩambĩrĩria-inĩ, kambuni ĩno ĩkoretwo gũkũ for 20 years. I've been doing, ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ for 18 years. 18 years. Ĩĩ, Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra yes. na ũciguangĩte na andũ arĩa wendagĩria either nĩ magũrire kana matiagũrire Ĩĩ, kana andũ makĩ make enquiries. Yes, He ciũria iria ciĩcokagĩra mũno. Nĩguo. Hihi no ũririkane ciũria imwe iria ũragio mũno nĩ customers ciaku? Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mũtaratara wa ũgũri wa nyũmba nĩ mũhũthũ ta ũrĩa aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American dreams, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakĩo kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ũtarĩ mũkinyanĩru, Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kĩarie kĩũria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno mũno ngĩũrio nĩ atĩ, is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ, nĩmo mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩroreri wakwa, reke ngwĩre, hũrĩra thimũ na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egĩre nyũmba onakorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha, nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgĩra nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo wĩ gwaku mũciĩ. Ena wabici kaunti itiganĩte Washington State, na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425 931 0713, na kwa mwena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003, na kwa mwena wa Everett County 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208, na kwa mwena wa Edmonds ena wabici ĩrĩa ĩrĩ 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. No mũtũmĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Of endless possibilities. Mũikari wa bũrũri wa Amerika wĩ mwega? Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgĩra na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika? Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ o ta kũmeria tũmaĩ. Kambuni ya Champions Real Estate nĩ kambuni ĩgatwo Amerika ĩrĩa gũteithagĩrĩria gwetha nyũmba njega ũngĩgũra ũkamĩona, na magagũteithĩrĩria harĩ mĩtaratara yothe ya ũgũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Champions Real Estate, Grace Wamwere, nĩ wa gũteithĩrĩria kũgũra nyũmba Amerika kwa ihinda rĩa thikũ 30 tu, ũtuĩke an American house owner, kana nĩ commercial, private kana handũ ha gũikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na maũndũ maku nĩ sorted. Aria nake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425 5931 0713. Ona no ũcere wabici-inĩ ciao ta ũũ kana ũhũre namba ya wabici. Addresses nĩ Federal Way, Champions Real Estate me kũrĩa 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003, na kumena wa Everett County marĩ 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208, na kumena wa Edmonds marĩ 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mandĩkĩre email kũhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Wow, Grace. Yes. Niwe. Nithiĩ. Nĩ twacemania nawe. Here. Andũ aitũ nĩ mekũgĩa manyũmba ũmũthĩ. Hallelujah. Mũthikĩrĩria na mũroreri wa Pacific Coast Television, ndakũgeithia o rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige na ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra ya wonjoria, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacera gũkũ mwena wa Seattle, Washington, na ndacemania na CEO wa ũhoro wa manyũmba wĩtagwo Grace Wamwere na kambuni yake ĩtagwo Champions Real Estate. Na ndenda ũmũthĩ atũhe kĩrĩa na atũthomithie, tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ hingo ciothe twaria atĩ gũkombora gũkombora nyũmba atĩ that's ũguo nĩ kuoya mbeca ũgacitwara trash-inĩ. That's Mwana wa ithe right. witũ, Eh, ndenda ũrore kamera ĩno, yes. ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri eroragĩra na agathikĩrĩria, na Eh, tũkũmenya we wĩ ũ nĩguo. na wĩna rũtha rwa gwĩtambũrũkia. Nĩguo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mwĩroreri wa Pacific Waves na mũthikĩrĩria wothe. He marĩtwa, njĩtagwo Grace Wamwere, na as Mr. Kerry said, nĩ niĩ mwene kambuni ĩtagwo Champion Real Estate, and I've been doing real estate for a very long time, more than 10 years, because I felt the need of our own people, andũ aitũ a mũciĩ, kwĩgwatĩra tĩri ũyũ wa America. Na tondũ Mwathani nĩ atũrie harĩa hothe twakinyia makinya maitũ, nĩ arĩtũrathimagĩra ho rĩ, so there was that need ya gũteithia andũ aitũ. Na ona biggest problem yarĩ kuo nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenyaga how do we go about. And it's very funny ũrĩa idea yakwa yokire ya kwendagia nyũmba, tondũ niĩ ndandĩkirwo nĩ kambuni ya Walmart ndoka America oro ũguo, no nĩ ũndũ wa kĩĩ gĩakwa, na nĩwe ithuĩ tuma Kenya tũkaga twĩrende kũruta mawĩra, nĩ ndarutire na kĩo mũno, ngĩambĩrĩria kũheo promotion. Ndambĩrĩirie night shift, ngĩheo promotion ya night shift ndĩ manager, ngiuma manager makĩhe outside the building nyona I oversee few departments. Ndarĩkia ku oversee department, makĩnjĩra no, I'm too smart, I'm too aggressive, they need to take me somewhere else. Makĩnjĩra rĩu makũndwara kũndũ kũrĩa ndĩthiaga gwetha ciea magaka Walmart. Ũguo nĩ mambĩrĩirie kũndũmaga all over state of United States, na hau niho manjĩ nĩ magũthomithia kĩrathi kĩa real estate, nĩguo ndathi ndona mũgũnda ngeka process na magoka makambĩrĩria. No ũhoro ũcio ndwagĩthire for long, tondũ o ũrĩa kwĩ ningĩ tuonekana marangi maitũ rĩ, ndathi ndamenyekana nĩ ndaheo gĩtĩ kĩnene gũkĩra andũ aingĩ matũire kũu rĩ, kũrĩ andũ mokire kũu athũngũ makiuga ĩhĩ, ithuĩ nĩthuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ. Na nĩ ũndũ wa ciaca rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ona kabi thiĩte nyambĩrĩrie kũ promote andũ a gwitũ, tondũ nĩ ndamenya ũrĩa ũhiana. And at that point ngiuma kĩganda-inĩ kĩa Walmart, ngĩingĩra self employment, and that was mwaka wa 2006. Na mwena wĩgiĩ process ya kũgũra nyũmba rĩ, there are few things that we look at, na the most important part nĩ ya credit. Na credit ĩyo nĩyo njaragĩria andũ mũno, tondũ as we all know, gwitũ mũciĩ tũtirĩ credit na tũtirĩ twamenya ũhoro wa scores. Rĩu rĩ, Yes. Ndaigua wagweta ũhoro wa credit na wauga gwitũ tũtikorwo na credit. Ndiũĩ kana harĩ ho mũndũ agĩrĩirwo kwambia. Niĩ njĩraga mũndũ wothe, credit, it's better than money, tondũ in America, when you take care of your credit, you can own everything. Including what? Including anything, anything you ever wanted, as long as your credit is good, tondũ mu America rĩ, ndakũmenyaga we wĩtang'ania, akũmenyaga we wĩta credit. Koguo tia credit yakwa, credit score ĩkamwĩra discipline yakwa ya mbeca. Exactly. Na rĩu wona wathondeka part ĩyo, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũtiathomithio nĩ mami witũ kana baba witũ Kenya rĩ, this is the time rĩu magĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ ithuĩ, tũmonie. Na gũkorwo nĩ wathũkirie credit rĩ, ti kuga that's the end of it. We work on that, tũgathika journey nginya mũndũ agakinya handũ ha kũna own He property. Mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria na twandĩkĩra ndũmĩrĩri haha, ndũmĩrĩri nĩ ciũkĩte nyingĩ, na ndoya ĩmwe ya mũthikĩrĩria ũmwe ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ credit yakwa yathire ĩgĩthũka na ngĩhana ta ndakua ngoro. Na ũngĩ akoria atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũcokanĩrie ciũria icio cierĩ tondũ message icio ndacithoma hamwe. Niĩ credit yakwa rĩ nĩ excellent, ta handũ those two people na mena interest na nyũmba. Yes. Mũndũ ũrĩa wĩna credit excellent, thank you for doing a good job. That's good. We no ũke nyũmba tũgũkwendia within 30 days, ũgũkorwo wĩna nyũmba. No ũyũ ũthũkĩtie credit rĩ, still there is hope. Wona oka rĩ, come, we analyze your credit, nĩ tũgũgũteithia gũthondeka, because that's not the end of it. 30 days icio rĩ, ũngĩhota kũmwenderia nyũmba atĩa? Okay, because Tondũ andũ aingĩ rĩ, ona matiũĩ where to start. All what I need, no ũkorwo na wĩra na credit ĩyo njega, and then ũkorwo wĩna tũbeca tũnini mũno ta 1000 kana 2000 ũigĩte bengi. Woka no mũciĩ ĩrĩ ĩtatũ ngũkuonia, na mũthenya ũrĩa ũgũthura ũcio nĩguo mũciĩ ũrĩa wenda rĩ, that's why it take 30 days. Ĩĩ, tondũ no nginya to verify some few things and then ngũnengere macabi. Ũngĩaroria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara gũkorwo na proof of income. And that a, bit, a wide area. So the best thing nĩ oke anyone nĩguo tuge onokorwo ndũrĩ na proof ya income rĩ, what other things can you do, because we also do bank statement approval. Ũngĩkorwo na bank statement ya 12 months rĩ, na nĩ ĩronania nĩ ũikagia mbeca rĩ, that's enough. Mũndũ ũthũkĩtie credit rĩ, sometimes we think nĩ tũthũkĩtie credit, kana sometimes we think that's the end of it. No ngũkwĩra atĩrĩ, mũthikĩrĩria wakwa na ũrĩa ũratuona thaa ici, ndũkamake nĩ ũcio. Wona woka, credit yaku tũkũmĩ-analyze A B C D, na ngwĩre ũke na A na B na C, na within a period of 30 to 60 days, score ciaku no cikorwo cithiĩte igũrũ, na ciathiĩ igũrũ, that will be automatic for us to be able to give you a house. Ngĩ mwĩroreri wakwa na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, ũngĩenda kũnyita, namba yakwa ya thimũ nĩ 425 931 0713. Again, 425 931 0731. Na twina maofici Federal Way harĩa Pacific, opposite post office, na twina ofici ĩngĩ Edmonds, that's our main office, na twina ofici ĩngĩ Everett. So anytime, any day, shoot me a text, ũnjĩre no wende tuonane. I can also come to where we are nĩguo twarie the next step. Otherwise, reke twĩyũnĩre bũrũri ũyũ wa America. Thank you. Mũikari wa bũrũri wa Amerika, wĩ mwega? Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgĩra na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika? Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ o ta kũmeria tũmaĩ. Kambuni ya Champions Real Estate nĩ kambuni ĩgatwo Amerika ĩrĩa gũteithagĩrĩria gwetha nyũmba njega ũngĩgũra ũkamĩona, na magagũteithĩrĩria harĩ mĩtaratara yothe ya ũgũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Champions Real Estate, Grace Wamwere, nĩ wa gũteithĩrĩria kũgũra nyũmba Amerika kwa ihinda rĩa thikũ 30 tu, ũtuĩke an American house owner, kana nĩ commercial, private, kana handũ ha gũikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na maũndũ maku nĩ sorted. Aria nake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ, nĩyo 425 5931 0713. Ona no ũcere wabici-inĩ ciao ta ũũ, kana ũhũre namba ya wabici. Addresses nĩ Federal Way, Champions Real Estate me kũrĩa 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003, na kuo mwena wa Everett County marĩ 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208, na kuo mwena wa Edmonds marĩ 525 Fifth Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, no mandĩkĩre email kũhĩtũkĩra wamwere.homes@gmail.com, kana ũcere rũrenda-inĩ rwao, nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Tap Send app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first, go to App Store or Play Store and download Tap Tap Send Money Transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiarie Prestige to demand your bonus. Tap Tap Send. Easy, simple, and fast. You are watching Pacific Waves Television. USA, a place of nourishment.